Kahura wa Golden Dream Lands na mundu gutojoroga wa githijini mwatutwarithia wega thuguri-ini yo ya ng'undu mwiroreri riu reke twari uhoro wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na thini wa studio ndina muthuri ugwitwo Gabriel Thũmbĩ na wakuma kuria Ndaragwa county ya Nyandarua timugani muci uyu ni okaga na ririo kite ni nyona mukijira ni arashira wega tukeria ndeto eno ungikona kiuria kana mawoni ni ciuke na baito ya SMS studio ni 22488 na mundu na ya Kawaru onayo no wakimihũthĩre. My brother bwana Gabriel Thũmbĩ geithĩka Rũciini na karibu sana guko kwa INooro TV. Ndakena muno ni undu wa kunjita ukuringi na ni njui kindu kimwe kia bata muno ni andu kwaraniria niguo tondu kwaraniria andu ni mathiaga makamenya maundu meri kana matatu niguo na ngaki appreciate tondu mukijita guku ni tuthia tukaria maundu maingi mamarathi na mbere ma bururi na muno giambe gicokerie kana geithia andu a Nyandarua okura gwitu ni ngiguite mukimuramura magatheti haha kana he mundu kuritie akauga ni ki andu a Nyandarua marekira thaburi kiongo na nwi Nyandarua hasa bwana Kamau riria athungu mokire nikuo bururi uria mambire kuingira to ni bururi mwaraganu niguo bururi Ngai ateithite na maundu maingi na nikuo irio ciothe ciikaga atia cikiumaga kuria tuguka ukutugeria maundu ma Nyandarua tukena muno. Thank you karibu sana na niwekaga tona kumenya undu ri ti undu mwana kurigwo mundu iri ndahana utoi. That's very true. Goda ugetuthomithie maundu matiganite ni mundu ukuragia ni kiandu a Nyandarua thaburi ya mutwe na ngohoro cio wa gwikira thaburi ya mutwe umire kwa Nyandarua. Kamau wa mbere hari maundu mamwe ona ithu twirораgira tondu gwikira thaburi mutwe kiongo nduratorana na maundu maria mari kundu kuu ithu tuli andu atongu na muno tuli atongu na njira nyingi but the irony ya mundu ra wikagira thaburi kiongo wa Ndaragwa ni mundu utateithitie Ndaragwa miaka 10 ndanoka hakaingi bwana Kamau ngaigua ngiwa Ndaragwa nikuo count sub constituency etari ginya kilomita 1 ya rami twi hamwe muno na ngaigua mundu ucio wikagira thaburi kiongo riria kiama kia Jubilee giatuika ni kirathiri munene wa kana the fourth president wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta agathie kumusupport kuria kiama gitigeke atia kuga kiuria atiriri kweri ko ni matuteithirie twikirwo kindu itagwo industry thiino wa Ndaragwa twikirwo kindu itagwo farafara thiino wa Ndaragwa thuru na Ndaragwa ingikire mbere koguo bisheo de reflectaga the real Ndaragwa people na nikio personal doka haha ngikiaria na bururi no wega andu mamenye Ndaragwa ni kundu gutongu ogwo twi require ni infrastructure nitha tuhe andu acio kiria hinya. Good, karibu sana. Twi mwaka mweru wa thirikari by the way muthe ni mweri 5 mweri wa Julai mwaka wa thirikari wanjagia mweri 1 Julai niguo thirikari igiaga na kuhingura mwaka mweru undu mwe ukiriho bwana Thũmbĩ ni horo wigi riu thirikari na hinya wa kurogota mbeca na kuthira mbeca icio tondu marakirikiria kwitukia finance bill iria ikiumanite na horo wa uthondeki wa budget na no gukiri na ndũgamano ire ku horo cio kiri igoti-ini anga no warugamirio kwina maundu maingi korokoro nyingi no hari kiuria kana undu mundu angiamba kwiyuria maundu ta meri uguo horo wigi uthondeki wa budget wanjagia ri no twarithagio atia wacokia kiuri ni turicoka turani atiriri ni rio ria mbere bururi kugia na finance bill tondu no wangane yakirirwo muno kwana corona ingina ku kabere ciana ariririo na hi guthiaga ata tereke twanjie no horo wa uthondeki wa budget tondu twe mwaka-ini wa thirikari wa mahuthiro guthiaga ata thank you muno bwana Kamau ni undu wa kiuria kiu giaku gwenda kwamba kwira mwiroreri thirikari ndithondeka profit tia guthondeka faida acha thirikari wera wayo no akuheana goods and services na thirikari ikoragwo na 1 year financial year
ĩrĩa yambagĩria mweri 1 July ĩgathiragia nginyagia mweri 30 June. Na ũndũ ũyũ bwana Kamau na mũthikĩrĩria ti ũndũ ũkaga ad hoc. Ũyũ nĩ handũ thirikari kana bũrũri ũthondekaga kuma plan ndĩambagĩria ha Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ wabangĩtwo tondũ ona andũ a matũheaga mbia rĩ kuma kũrĩa Europe kana America rĩ mena meta Vision 2030 nĩgetha mone bũrũri ũcio gũthiĩ atĩa. Rĩu Vision 2030 rĩ ĩkĩna ũrĩa ĩbataire gũkorwo yonanĩtie nĩgetha Vision 2030 rĩ ĩyo kana nyamũ ĩtagwo Integrated Development Plan ĩkoya mĩaka 5 harĩa mbere ĩgacoka mĩaka 5 ĩkamĩbangira. Rĩu mĩaka ĩyo 5 rĩ nĩho hokagĩra budget. Nona budget ĩtanoka rĩ nĩgetha tũnyitane wega rĩ hena papers ikoragwo rĩ hau harĩ the annual development plan. Ĩyo plan nĩ ĩrĩkũ process igũthiĩ atĩa. Ĩgacoka ĩgoka na nyamũ ĩtagwo budget review outlook paper. Budget review outlook ĩrauga atĩa bwana Kamau na mũthikĩrĩria. Ĩrauga compare notes cia mwaka ũcio ũngĩ na iria ingĩ igũthiĩ atĩa igũtwarana atĩa. Hagacoka haoka another very crucial paper ĩtagwo physical strategy and debt management paper ya gũthiĩ kuonania bũrũri ũyũ tondũ nĩ ũrathiĩ ũkomba mbeca kana ũrathiĩ atĩa hagũikara atĩa. Na physical strategy na debt management is very crucial. Tony hako na kĩndũ ĩtagwo medium term financial framework. Tauni tũigua bũrũri ũyũ andũ nĩ marauga atĩ mathirĩ nĩ makombetwo nĩ waikarire atĩa economy nĩ ĩrĩ thũku maũndũ macio mothe magoka. No rĩu mũndũ tani kana mũndũ hihi ũtanda thirikari ũraiya atĩrĩrĩ tondũ kwarĩ na professionals mabataire kwamba kũguide kana treasury guide bũrũri na njĩra ũrĩ gwatuĩkire atĩa nĩ makombire build ningĩ the same time rĩ andũ nao mara complain economy nĩ njũru kana nĩ gũthũkĩte rĩ nĩo maena madaraka marĩkũ. Tutanaingĩra hau nĩgetha toke rĩu this year budget. Now budget ĩno nayo rĩ wa mbere there is what we call the line ministries. Na thĩinĩ wa line ministries nĩ kũrĩ ma director makomeki mandĩkĩtwo kuo nĩo mathiaga makaheana makauga rĩu rĩ department ya agriculture needs citũ nĩ ici department ya health needs icio nĩ ici department ya gĩthomo nĩ irĩkũ nĩ ici. Na nĩkĩo marathiĩ ha people ndĩrakwĩra ĩno ya physical strategy and debt management it is what you call makarwa mĩaka 3 yathiĩte atĩa na mĩaka 3 mara project mawĩkate nĩgetha mayoka with the what you call the 3.7 trillion iria irĩho rĩ ti atĩ nĩ kĩndũ maroka nakĩo atĩ rũciini no. Na hau niho rĩu budget ĩkaga atĩa yambagĩrĩria. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno na tũreyũria mũndũ wa kawaida rĩ nĩ kĩĩ gĩatuĩka tondũ budget ĩno ĩthiaga ndĩũkagĩra rũciini ĩgathondekwo. Budget the first thing they do tau twĩ mweri wa 7 mweri 30 August rĩ no nginya kũissue budget circular atĩ rĩu gũtuĩke rĩu nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa. Mweri 1 September rĩ no nginya hoke na annual development plan nĩ twanyitana icoke mweri rĩu 30 September na niho mauka mathondeke nyamũ ĩtagwo review outlook paper. Macoke equally mweri 28 February rĩ niho mauka na physical strategy and debt management. Nĩgetha mweri 30 April rĩ budget yake atĩa yambĩrĩrie. Mweri 15 May rĩ hĩndĩ ĩyo nao rĩu kwambĩrĩria kuonekana rĩu nĩ mambĩrĩria kũbanga maũndũ marĩkũ. Nĩgetha mweri 30 June rĩ financial bill ĩgakatĩa ĩgasainwo. Gatagatĩ-inĩ rĩ
tondu thiini wa constitution tuhitukiria 2010 ri ni hoka public participation Wanjiku nake ni akorwo na kahinda kariku ga kuinvolve maundu mariku kuheo horo kuheo maundu maya mothe nigetha naka Wanjiku uyu ri akaheana input yake riu nie uria ndirarigirwo kana tondhiete through the nie financial bill, but this is what I know. Niki financial bill ino iraheo kire order iraheo order niki na muthondekere wayo ni warumirirwo kiu nikio kiuria niki bwana Kamau tutanoka thiini wa constitution ino njeruri na andu mathikiririe tondu nie na ndikoetwo uko miaka ino ri tene budget was secret ona ndaraia nderagwo ati ni kurethokera kingi minister wa finance ona kone ameta gwa gicuru na ari angi mundu athiaga na bai arathie kwira undu wa mawikarate tonio mena kioneki kia bururi undu kundu kuu however tutigawithikiriria miena yothe no ri ongi but ino kire ingihoya ni atiriri reke bururi uyu urekererio guthii na mbere ndaguo guno ndwai Kamau thirikari no ya Kenya Kwanza ri although ni ndire handiki miari to ni ndire ithia here and there ri ni hindi irabi raseti farafara ya for the first time ona ciurici irorio ati economy huana kana bururi huana ri ucio ndwari mibango yao kuringana na turaria kira tubathire kuma question kana kuma audit ri ni kuma ru 1 July ri ginya kuria marathie ri hau ni tubathire wikate kumoreria ciuria kuoni no nyende mambe makiheo time tondu obviously matibathire kurio kiuria ya thirikari yo ingi ya Jubilee ekire atia totio mabangire riu ni hindi mena mwaka wao mugima riu ni hindi meherano na ari angi already riu turaria ndeto ciama mweri 30th June iyo rathirire hindi ono matigania na maundu mari na maundu riu matene macio matene tondu budget inyitithanagia miaka tondu cycle ndakwena hana ndera muingiri uguo niguo batire ukorwo ifuatate ithiete riri ni rio ria mbere twina finance bill acha ino niyo ya mbere ino tio financial bill ya mbere tondu na ku mbere wagwa budget ya bangago na hithori ona ona no akona financial bill to financial bill ni ndo budget ni estimate tondu gutikire eko ere acio ni tamatanya ni matanya no nigetha budget ino etwike enyitanire no nginyagia kumenyekente riri mbeca cia kufadi budget ri iraumako taxes ni iri kuigwika atia cikuganio nigetha taxes ici kiuganio ri ni ku affect haha na haria hangi iyo ni weto financial bill kugu ndeto icio ciothe cianyitithanio nicio icuka igatuika financial bill igatuika ni revenue na expenditure wikatia igaithie na mbere aya ni uhoro kire igoti-ini na ndeto cio igoti-ini turiagiria guciaria muno no we wa mirora ri ni rahinyiriria andu tondu taru Azimio marauga Friday mena mucemanio munene muno wa sabasaba o magithina na mbere na kuga muingi ni muhinyiriria bwana Kamau hari maundu mamwe na niwe atwari uria kuhuana biria andu aya architect a budget ri kana a kura bururi ro huana ri bururi no wa kuheana goods and services na bururi obviously ukimake decision ri ni kuri parameters iria ukiroranaga na utongo wa bururi wothe ri uragwo na nyamu ito gross domestic product GDP kuona financial bill no irathondekwo kana ra craft ri no nginya yona ni atiriri GPD ya bururi ri irathi atia ni kuhathiriria andu na is already known ihuana atia gross domestic product ya bururi ri the right to ira consume hena consumption twe hamwe muno consumption yara yeno kana bururi ri thitore ka investment ikariganirwo kuma hari that na expenditure ikariganirwo bururi utonga waguo ri tungenda kurora horo wa mari utonga bururi weka ona hoti ko balance of payment kana balance of exchange export Kenya ri exportaga ki na importaga ki nigetha onene utongana wa bururi wikitatia ku gross domestic product it is equal consumption
plus investment plus expenditure plus export minus import utonga wa bũrũri wĩkĩte rĩu tũcoka ha tũraria kana bũrũri ũikarĩte atĩa no nginya twambe ithuĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire rĩ kana time yo cycle ũrathirire rĩ ya compare ĩno rĩ ũgũthiĩ atĩa haha hena kaũndũ kangĩ bwana Kamau na mũthikĩrĩria andũ a leadership ira moyaga rĩ ona rĩmwe matihũthagĩra parameters icio tondũ mendekana for the 5 years maũkorwo mekuo rĩ monekane nĩ monekana nĩ meka kaũndũ it doesn't matter kana nĩ gũthiĩ nginya ũkomba mbeca icio na nĩ kawa marĩhe recurrent no matiramenya rũciũ gweka atĩa wathiĩ atĩa rĩu niĩ hau niho ngwendaga ku explain situation ĩrĩkũ ĩyo haya ũhoro wa Azimio gwĩra andũ umĩrai mũrĩa hinyĩrĩria ukaicaba mũthenya wa Friday Kamau ngũigua mũkena bwana gĩthĩnji haha ngaigua atĩ andũ maciarirwo 1960k hati kĩndũ kĩega ta history kana kũmenya niĩ ndarĩ okuo ndarĩ mwanake hĩndĩ ya sabasaba na ndarĩ okuo ndarĩ mwanake hĩndĩ ya sabasaba 19 wako ndio wedete. I've been very passionate about this country. Na I remember very well hĩndĩ ya sabasaba kwa umerirwo tondũ kwari single party yetagwo ya KANU na niĩ ndiũkĩhitha mũthikĩrĩria tondũ niĩ ndarĩ wa KANU na ndiarĩ wa KANU tondũ wa anything niĩ harĩ kĩndũ njiguaga ũgweta weta ajib any government in power tondũ ya ũkorwo ũrĩa kũhuana rĩu rĩ sabasaba yagĩũkire atĩrĩrĩ menda kũnina kĩndũ ĩtagwo menda ũkamere multi-party na kũndũ gũkũ nĩ tũkũririkana athuri acio harĩ mũthuri wetagwo Mativa harĩ ithe wa Raila Odinga na harĩ mũndũ wetagwo ona harĩ Mativa harĩ Kibaki na ithe wa Raila na magĩũkana Ford okamũkũnji ĩno na ithiĩ twecirĩtie nĩ ona thirikari nĩ weka atĩa nĩ kũgayũkana no Ford ĩyo ĩkagayũkana maita matatũ ĩyoka Ford Kenya gĩtongorio nĩ ithe wa Raila ĩyoka Ford Asili nĩ Mativa na ĩyoka Ford People nĩ Kĩmani wa Nyũike wa kũrĩa kĩrĩa nĩ agayũkana o haha gatagatĩ-inĩ rĩ nake bwana Kibaki rĩ nake wait and see ayũkana DP ultimately thirikari ya KANU ikĩmacinda gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo kĩa 1992 nĩ twanyitana nona umoja ni nguvu uteganyo ni udhaifu yes now ukari unumakirikia nona uti ũndũ mekire gũka 1992 rĩ KANU ĩkĩoya ũhotani ĩkĩwana ũhotani toke 97 itaguo nĩ twanyitana 97 rĩ nona na rĩu ĩyoka ningĩ nĩ horo wa naki ĩgĩũka na njĩra ngui icio ciĩna ya sabasaba na hani nĩ wega njĩra andũ acio menda ũhoro wa sabasaba reke matũmire the constitution tondũ constitution nĩ heanĩte all the avenues ako ni competition ura petition rĩ kana ũthiĩ harĩa hangĩ githĩ ndũgũthikĩrĩrio no rĩu wathiĩ sabasaba rĩ hasa emu yaku nĩ ĩrĩkũ ni no njugire maybe emu yao menda gũtindĩka thirikari ĩno nĩgetha makĩo handshake yake tondũ niĩ ndiĩ ndona haro ĩrũĩtwo thĩinĩ wa democracy wa Kenya andũ acio mangĩcoka manengerwo kanyamũ wĩra wĩkaga atĩa ũgathithĩra ningĩ rĩ wathiĩ sabasaba economy no uramiri juice atia na we already no create economy ikare na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩyo ni I think this is my thinking how you know no wega mathikĩrĩrio no ici ya gũthiĩ kumĩra nĩgetha atĩ maiguĩkane rĩ na wĩkĩra thaburi kĩongo rĩ me I'm not for that haya good ũhoro ũyũ wa CS thirikari kũratuĩkire andũ acio matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ mawabici
tondu no ũhũthĩri kana ũitangi wa mbeca cia mũingĩ mũndũ araruta wĩra ũrĩkũ ũtangĩrutwo nĩ waziri ũtangĩrutwo nĩ minister ndeto ũramĩona atĩa bwana Gabriel Thũmbĩ ni wa mbere harĩ ũndũ ũmwe ori decisions imwe ciĩkagwo imwe itarĩ njega wa mbere bũrũri ũyũ hasa ona andũ arĩa mabatĩte tũkorwo tũkĩbata gwĩciria ũhoro wao nĩ the youth kũrĩ anake aingĩ mona airĩtu marĩkĩtie university matirĩ mona mawĩra na ndaiguĩte mũnene wa bũrũri nake bwana William Samoei Ruto augĩte andũ aya nĩ gũcokeria aracokeria ngatho tondũ nĩ mamũrutĩire wĩra marĩ andũ ake a moko kana mekire atĩa no niĩ ingĩhoya mũno na tondũ watho nĩ ũraugire mambe maigwo kando rĩ watho ũikare na njĩra ĩrĩkũ ũkorwo ũguo ũraikarire mameke atĩa maikare ũguo niĩ I'm not for that ningĩ of the other issue nĩ atĩrĩrĩ taũ na issue cia economy kana catch bũrũri ya bũrũri ĩhuana ingĩsuggest reke bũrũri economy wambe wĩke atĩa ũkũra kũre nĩgetha kuma hau maybe later on no prefer the youth maheo wĩra mbere yake mbere ya andũ aya tondũ youth nayo mũthenya ũngĩ tũramũramũraga hana Njoroge magathĩti tũrona andũ no gũthiĩ marathiĩ nĩ marathiĩ mũno rũraya nĩ marauma nja bũrũri ũyũ magĩthiĩ gwetha mawĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũũro ũritũhire gũkũ bũrũri-inĩ Kamau wa mbere yuthi ono ndĩmere east or west home is best na ithuĩ ta leaders a Kenya nĩtũbataire ona kũmenta ciana icio na kũmera momĩrĩrie matuĩke patient tondũ nĩ biũ nĩ ũraigua ona ciana nyingĩ irathiĩ na gũkũ Saudi Arabia ciathiĩ igaikara ũndũ gũtekete atĩa ona raigua mathiaga America ciana icio hata ũkorwo nĩ mwana warĩkĩtie university akarĩkia university arĩ mũndũ mũthomu mũno no akinya kũrĩa akorwo nĩ America kana Britain icio kana maũndũ mangĩ wĩra ũrĩa agũthiĩ kũheo ti wĩra ũrathiĩ na hakiri ciake mento nĩ thiĩ gathiĩ ekagwa thĩ hanini kwa ingĩ suggest bũrũri ũyũ na hasa tũgĩthondeka agenda twĩcirie na hano wega nĩ industries irĩkũ ciana ici ingĩthondekerwo nĩ manufacturing ĩgĩkwo atĩa kana ciana ici ingĩteithio na njĩra ĩrĩkũ ĩyo nĩyo the key at the same time no njũrie o yuthio nayo imenye oho nĩ moĩ na ndanauga haha mũthenya ũngĩ we mũyuthi ũrathikĩrĩria umenye you have all the potentials tondũ na thirikari tũngĩota kũrora wega na tũrore wega na tũmĩrore wega rĩ thirikari ĩno nĩ ya kana Kenya nĩ andũ 53 million around there andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari Kenya rĩ ona kodi na statistics cia wega rĩ is not more than 2 million ona rĩu rĩ nĩ habataire hakama na ũndũ ũngĩ outside the box bũrũri ũyũ handũ ũgwĩciria atĩ no nginya mũndũ andĩkwo nĩ thirikari rĩ nĩ atĩa ũngĩka na ha bwana Kamau no ndakwĩra tũngĩrora ũhoro wa gross domestic product rĩ nĩ ndakwĩra export minus import hau nĩ hakoheki bũrũri ũyũ witũ rĩ no thiũrore actually around Kenya pase ona kwanyu gĩcagi kana harĩa mũndũ ranjĩra muje nĩ industry cigana irĩ handũ hau nginya cia gũthondeka mĩgate nĩguo area ya kwanyu nĩkĩ mũkũragia hau mũkehutia outside that place koguo nĩ ũkwenda kĩndũ ĩtagwo incentives na innovation tondũ I know necessity is the mother of invention. Thank you. Councillor Mucheke we kũrĩa county ya Kirinyaga ngũciria nĩ wa cokerio nĩ waheo anja ya kĩũria kĩrĩa ũkwendaga kũmenya kuma kũrĩ mũthuri ũyũ twĩna studio mũthuri ti Gabriel Thũmbĩ ndĩreciria